Arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe. O rĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ahibirania ikũmi mĩrongo ĩrĩ na ithatũ nginya mĩrongo ĩrĩ na ithano. Ningĩ nĩ tũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania, nĩ gũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩ twĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Chacha maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022, nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware cihanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu angĩũka ndĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Atũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iaki. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twakũnenehia mũno na nĩ twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire meciria maitũ na ũgathamakĩra ngoro citũ. Nĩ ũthamakĩire mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku na andũ arĩa ũnjĩhokeire wabici ĩno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, na ndaria ũnene waku wonekane igũrũ rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndetia hinya waku na ndetia gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, ona ndetia gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa studio-inĩ ĩno Mwathani. Ndetia gwĩtĩkĩrĩka moko-inĩ Ngai kĩgongona kĩa mamaku marĩa moĩ gũtungumania na marĩa moĩ gũtira wega. Maitho-inĩ ma athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndetia gwĩtĩkĩrĩka na thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, theria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu, na nĩgetha tũnyitithanie ũtungata ũrĩa twĩhokeire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩre andũ othe na ĩkinyĩre andũ aingĩ, na nĩgetha ũtugi waku wonekane na thayũ waku wonekane. Nĩ twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũnyita guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani, na njĩra ya gwĩciria ona kuona na kũhutia na gũtagarara. No tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na nĩgetha watũthambie tũthere twĩtĩkĩrĩke gũkorwo twĩ mahoya-inĩ maya na ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, nĩ tondũ nĩwe twĩhokeire guo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ tondũ wa hinya waku mũthamaki wa thamaki, ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakwambararia mũno. Nĩ tũherete mehia Mwathani nĩ tondũ ithuĩ tũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũrĩire. No nĩ tũherete mehia na mawaganu marĩa monekanĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Bũrũri-inĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũhoetwo mĩhianano, nĩ kũinamĩrĩirwo Ngai nyeni. Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩ kĩambararĩte, gĩgatonya nginya makanitha-inĩ, gĩgatonya mĩciĩ-inĩ ona bũrũri-inĩ ona matũũra-inĩ matiganĩte. No mwathani maũndũ maya mekĩkĩte na tũkamona na maitho maitũ, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kuoherwo nĩwe. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ mĩhianano ĩno, tondũ nĩ ugĩte tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Mũthamaki wa thamaki, marakara maku nĩ maiyũrĩrĩire, no nĩ twakũhoya ũtũrekere tu no tũiguĩrĩre tha, tondũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Mwathani, maũndũ maya nĩ monekanĩte. Ngai, makanitha-inĩ nĩ magĩte kũrongoria Ngai ũrĩa we, andũ aku makambuni-inĩ nĩ magĩte kũrongoria Ngai ũrĩa we, biacara-inĩ andũ nĩ mehokete ngai ng'eni. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũthambie no tũtherie, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maya mwathani, tondũ mekĩkĩte maitho-inĩ maitũ, magekĩka matũ-inĩ maitũ. No nĩ twakũhoya tũiguĩrĩre tha, ũtũnyite guoko arĩ we, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ hinya wothe wa ũhoi wa mĩhianano nĩ ũkũũtuaga na nĩ ũkũũng'aũrania. Na ithuĩ nĩ matua mega na marumu tũtuĩte, tũkoiga tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia mbari, tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũkũhoya Ngai mwĩhokeku, Ngai wa Ngai ũrathimaga andũ ake, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũthikagĩrĩria mahoya ma andũ ake na akamacokia. Na nĩkĩo tũhoyaga na tũgakwambararia mũno na tũgakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ nĩ ũcokagia ihoya ritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũgomanĩte guo athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Ngai wa igũrũ, na tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Ngai wa Isiraeli, tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwambararia Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Hinya wothe nĩ waku na ũhotani wothe nĩ waku, thayũ wothe nĩ waku, mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũhinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, tondũ mĩhianano ĩrĩa yambararĩtio bũrũri-inĩ ũyũ, ithuĩ tũtinyitanĩire na arĩa mambararĩtie mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtinĩtie rũrĩra rũrũ mwathani, tũgetigithũkania na arĩa othe mahoyaga mĩhianano, tũgetigithũkania na arĩa mambararagia ngai ng'eni. Ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũkoiga tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, tũrĩ ciana cia ngenge, tũkũhoya Ngai mũtũra muoyo, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikwambararia ngai cia mbari, tũtikũgoca acera ici, nĩ gwĩtigithũkania tũgwĩtigithũkania nacio. Na arĩa marĩ thĩinĩ wa magongona maya mohoi wa mĩhianano, Ngai, tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao, tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao. Ithuĩ tũrĩ a guoko gwaku kũrĩa kũmenyagĩrĩra, kũrĩa gũtungumanagia na gũgatira wega, na guoko kũrĩa kũhurunjaga na gũgacoka gũgacokanĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Hinya wothe nĩ waku na ũtorania wothe nĩ waku. Nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire kuona andũ aya ũngĩmagarũra aya hoia mĩhianano, nao matue ndungata na ngombo cia wĩra waku, ta ũrĩa wagarũrire Paũlũ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku mwathani. Nĩ twĩharĩirie kuona ũhotani waku ũkĩhonokia andũ aku na ũkĩiguĩrĩra andũ aku tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Tũheo rwĩmbo. Yaku ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene mwathani Jesũ. Gũkena Kwa nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Amen, amen. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ndĩrenda tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe mahoya-inĩ maitũ marĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo, na nĩ ngwenda Ngai witũ atũteithie na atũtongorie. Roho wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ rĩa gwĩtigithũkania na roho wothe wa ũmaraya wa aina yothe. Nĩ kũrĩ na kĩhiko kĩa arũme kwa arũme, nĩ kũrĩ na kĩhiko gĩa atumia gwa atumia, nĩ kũrĩ na ũrĩa ndĩramwĩrire ũhoro wa Sodom and Gomorrah, na maũndũ macio mothe twĩtigithũkanie namo marĩ matatũ, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ njũĩ ndamba kwaria nĩ tondũ nĩ wega ngũ direct ũrĩa tũgũthiĩ na ũrĩa tũkũhoya. Nĩ njũĩ wĩna ciana, na wakorwo ndũrĩ na ciana nĩ ũrĩgĩciara, tondũ Ngai witũ nĩ arĩgĩkwĩhokera mũthuri na akwĩhokere mũtumia, na nĩ njũĩ wĩna bamĩrĩ. No nyende o harĩa ũrĩ, bamĩrĩ yaku, anake aku na airĩtu aku magwete na marĩtwa mao. Ũmere ng'ania wa ng'ania ĩ, nĩ ndagũtigithũkania na waganu ũyũ wa Sodom and Gomorrah. Nĩ ndagũtigithũkania na kĩhiko gĩkĩ kĩa arũme kwa arũme. Nĩ ndagũtigithũkania na kĩhiko gĩkĩ gĩa atumia gwa atumia. Waganu ũyũ ũtũmĩte Ngai arakare, ciana ciakwa nĩ ndamũtigithũkania nacio. Ona gakorwo nĩ kana ka mweri ũmwe, ona gakorwo nĩ kana ke nda-inĩ yaku, igĩrĩra guoko gwaku nda-inĩ ĩyo yaku, wĩre mwana ũcio na warĩrie mwana ũcio, ũmwĩre wamwarĩria kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo na ũhotani wa Ngai mũtũra muoyo. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũtheremete mũno, reke ndĩmwĩre, na he mũgambo wĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ũrateng'era ta mwaki wa nyeki, ũtheremete ona gũkĩra mwaki ũcio wĩragwo wa nyeki. Na nĩ ũndũ ũkoretwo ũrakarĩtie Ngai wa Isiraeli mũno, ũkarakaria Ngai witũ mũno, na nĩ mehia ma rũtũrĩko. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, wona ũkĩhoera ciana ciaku, wona wĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai ũhoere ciana ciaku, no cihithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, menya kũrĩ na mũbango mwega Ngai enaguo igũrũ rĩaku, na kũrĩ na ũndũ Ngai, na kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai witũ arenda. Onawe wĩ mwanake wĩ mũirĩtu wĩtigithũkanie na ũhoro wa ihiko-inĩ ici, na wĩyamũranie na andũ acio matetĩkĩtie ona atĩa. Na nĩ tũgũthoma kiugo kĩu twarĩkĩrĩria mahoya mothe marĩa me kĩondo-inĩ gitũ. Githĩ ndirakĩmũheire ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, ikia mahoya mothe kĩondo-inĩ, no ndũkoige atĩrĩrĩ ngwambĩrĩria ũndũ ũyũ ndigie na ũyũ, kana ithuothe tũkũhoya ũndũ ũmwe ithaa rĩna. Aca, we wĩbange na mathaa maku na wĩbange na mahoya ũrĩa mahana, na Ngai witũ nĩ egũgũteithia. Ũguo rĩ, nĩ ihinda rĩa kũrathima kana rĩa kwaria kiugo kĩgima, ciugo ciĩna ũhotani igũrũ wa ciana iria Ngai witũ atũhete. Ona wakorwo ciana ciaku ikĩrĩ ng'ima rĩ, githĩ ndũkĩrĩ na tũcũcũ twaku, githĩ ndũkĩrĩ na tũguka twaku, ndũkĩarie kĩrathimo, ndũgĩtigithũkanie ciana ici, ndũgĩtuange rũrĩra rũrũ rũrĩa rũrohithania ciana na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na roho ũyũ wa Sodom and Gomorrah ũrĩa ũrahũthĩka nĩ athuri na atumia. Ngai witũ arotũteithia mũno mũno mũno, na atũtaũrĩre nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũrũgama mwanya-inĩ na hinya wa Ngai ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkĩhoera ũndũ ũyũ, nĩ wega gũtheria harĩa ũrĩ, na nĩ wega kwamũra harĩa ũrĩ, ona kana wĩna ciana kana ndũrĩ nacio hau, ona kana ciĩ mabũrũri ma na nja, kana we wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, hihi ciana nĩcio ciĩ na nja, mwana nĩ waku, ruo rũu nĩ rwaku, thĩna ũcio kana kĩrathimo kĩu nĩwe waiguire, ruo rũu nĩwe waiguire ũkĩgĩa mwana ũcio. So ũguo Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, tũkĩingĩra ũndũ-inĩ ũcio na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria. Tũkũheo rwĩmbo Nĩgetha ũkorwo wĩharĩrĩirie wega ũhoro wa gũkorwo ũkĩhoya rwĩmbo rũu rũgĩthiaga na mbere ũkĩgwetaga ciana ciaku na marĩtwa, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhotana. Na ndikwenda wanĩke ciana ciaku haha woro-inĩ, ona watua kwandĩka rĩ, mandĩke thimũ-inĩ yakwa, line-inĩ yakwa ya WhatsApp, ndũkae kũmandĩka woro-inĩ. Na hau ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie wega. Ti wega kwanĩka ũndũ ũrĩa tũrahoera na ũndũ ũrĩa tũretigithũkania naguo. Nĩ wega ciana ici wabatara kwandĩka rĩ, na wenda ndĩmaririkane na ndĩmahoere rĩ, mandĩke wandĩke WhatsApp-inĩ yakwa, na nĩndĩretĩkia nĩ ngũmona, na Ngai witũ no egũtũteithia. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rwĩmbo rũgĩthiĩ na mbere tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na wĩtĩkĩre onawe gwĩtigithũkania na maũndũ macio, kũrenga connection cia mĩthemba ĩyo yothe, na ũtue matua mega na marũmu thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 6 atĩ ti wega kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ithuĩ tũtiĩkĩrĩtwo icoki rĩmwe na andũ arĩa maganaga, na andũ arĩa marakarĩtie Ngai, na andũ arĩa moinĩte maathani ma Ngai, na andũ no magũtuĩre cira. Tiga kũmakio nĩ cira ũrĩa andũ matuaga, tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ moigaga. Menya ũrĩa we wĩtanĩtio na Ngai waku na ũrĩa ngoro yaku ĩhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo tũgũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ, na tũgĩthiaga na mbere na rwĩmbo rũrũ twĩtĩkie Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra bamĩrĩ citũ, ahotanĩre mũthuri waku, ahotanĩre mũtumia waku, tondũ na atumia no magĩkoretwo maũndũ-inĩ macio, athuri no makoretwo maũndũ-inĩ macio. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe warie ũndũ igũrũ rĩa ciana ciaku. Tũheo rwĩmbo. Mwathani gwathandika hotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwembere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho, ũrogocwo ũrokugio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ. Iyũria arĩa makwendete roho waku ũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩkoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Halo, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ. Halo, halo, nĩ ũranjigua? Ĩ, ũyũ nĩ Milka Gĩtaũ. Halo, twakũhũrĩra kuma Theophilus. Halo, tamũgerie rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũronire tondũ mũtirahũra thimũ rĩ, ndĩmũhũragĩra na hinya. Ũguo mwĩharagĩrie o harĩa ũrĩ tondũ ndirĩ na namba cianyu na mũtikae kwĩhitha andũ a Ngai na mũtikae kũũra ũndũ-inĩ ũcio. Gatagatĩ-inĩ ga ciana ici wahoera rĩ, nĩgetha nyitithanie mahoya maya mothe rĩ, githĩ ndwamatigithũkania na waganu ũyũ, githĩ ndwamatigithũkania na maũndũ maya, githĩ ndwarenganga icoki, ndwamaruta icoki-inĩ rĩrĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda wĩke igũrũ rĩa ciana ici. Mwathani arogocwo. Teka atĩrĩrĩ, na ũndũ ũcio ndũkawone wĩ mũnyinyi mũno kana wĩ mũhũthũ mũno. Ndĩrenda uge o kiugo kĩhũthũ ndagĩka 2 kana 3 na rwĩmbo rũkũhũrwo kĩbungo kĩmwe. Mwathani ciana ici rĩ, nĩwe ndanengera. Mwathani ciana ici ciakwa rĩ, nĩwe ndanengera. Nĩ ũraririkana mũndũ ũgwĩtwo Hana agĩcokia Samueli kanitha-inĩ. Ciana citũ nĩ ihurunjũkĩte nĩ tondũ itirahothwo kĩgongona-inĩ. Wĩre Ngai atĩ ciana ici rĩ, nĩ ndacihotha kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩ ndacihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Githĩ ndũmandĩkĩte marĩtwa haha? Nĩ ndandĩkĩrwo marĩtwa maingĩ mũno mũno mũno, na andũ nĩ andĩki narua. Nĩ kwandĩkĩte andũ rita 200 marĩtwa ma ciana, na angĩ marandĩkwo na marĩtwa ma ciana 4 5 2. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa gũteng'era. Ciana ici ndĩ nacio haha na nĩguo biũ biũ niĩ nĩ ndagĩcinyita ta mũthĩnjĩri Ngai. Nawe teka atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, Mwathani ciana ici rĩ, ndacinengera na kĩgongona-inĩ gĩaku. Tondũ rĩrĩ, gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ ciana ici Mwathani rĩ, ciĩ kĩgongona-inĩ gĩaku rĩ, kĩa Ngai mũtũra muoyo rĩ, nĩ kũrĩ na ũgitĩri na nĩ kũrĩ na kũmenyererwo na nĩ kũrĩ na kũrĩithio nĩ Ngai. Ũguo ciana ici igitĩrwo na imenyererwo nĩ Ngai na irĩithio nĩ Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka mũnene ũkĩrĩte ũcio. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũmenye ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twĩke. Tũingĩre ũhoro-inĩ wa ihoya rĩu rĩa ndagĩka nyinyi mũno, rwĩmbo tũheo ibungo 2 rũrĩa rũcokete, nĩgetha njoke nyitithanie mahoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtũrie na mũikare mũrĩ ega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Karibu sana, tũheo rwĩmbo tu o ibungo 2 kana rwathira no wega ũkorwo ũkĩhotha ciana ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa Caitani, roho gakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ. Korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia biri mĩũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Nĩ tondũ nĩwe ũkoretwo wĩ Ngai ihiko-inĩ citũ, nĩwe ũkoretwo ũtũhete ngerenwa ya ciana. Ithuĩ tũrĩ athuri tũrĩ atumia nĩ twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na tũgetigithũkania na kĩgongona gĩkĩ gĩa Sodom and Gomorrah. Na rĩu Mwathani nĩ twĩtigithũkanĩtie na waganu ũyũ na tũgetigithũkania na mehia maya. Twahoya nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkũrakarĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ithuĩ nĩ tũgĩtĩire hinya. Nĩ ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte na tũkoiga tũtikũhoya mĩhianano. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, waganu ũyũ ũrĩ thĩ ng'ima na ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo, na nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ciana citũ cianake na ciana citũ cia airĩtu, Ngai wakwa Mwathani wakwa, twacitigithũkania na waganu ũyũ, twacitigithũkania na mĩbango ĩrĩa ndaimono angĩkorwo abangĩire ciana citũ. Mĩbango ĩrĩa ibangĩirwo nĩ caitani nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ citigũkorwo cikĩhikania arũme kwa arũme, citigũkorwo ikĩhikania atumia gwa atumia. Nĩ twaregana na kĩgongona gĩkĩ, na twaregana nakĩo tũgwatĩirie na kinyi tũrĩ ta aciari, na tondũ nĩwe tũtuĩte Ngai ya kerĩ igũrũ rĩa ciana citũ, twacihitha guoko-inĩ gwaku we Mũrungu mwega, we mũrĩithi mwega, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, tũtuĩte matua atĩ ithuĩ na nyũmba citũ nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩ thengiũ mũnene wa nene. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ciana ici citũ twacihotha kĩgongona-inĩ gĩaku, twacineana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩho twahotha ciana citũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, iguĩrĩra ciana citũ tha. Twacihotha kĩgongona-inĩ nĩgetha cirĩithio nĩwe, cirigĩrwo nĩwe na imenyererwo nĩwe. Na ciamenyererwo nĩwe mũthamaki Ngai mũnene wa ita, ciana ici itikwĩingĩrania na maũndũ ma waganu, citikwĩingĩrania na ihiko cia arũme kwa arũme, citikwĩingĩrania na ihiko cia atumia gwa atumia, tondũ nĩwe ũgũcirĩithia. Merĩithĩria rĩwe Mwathani, tondũ ithuĩ tũrĩ aciari no tũremwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ, tũcigwetete na marĩtwa, ona marĩtwa mao no maraingĩra thimũ-inĩ na makaingĩra thimũ-inĩ ya wabici. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũrĩa ũtũũraga muoyo, tũretĩkia twahotha ciana ici kĩgongona-inĩ gĩaku, twaneana ciana ici kĩgongona-inĩ gĩaku, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, Tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai mwene hinya wothe. Ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio na twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũhotanĩre ciana citũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, kĩũria gĩa aciari othe nĩ gĩkĩ, ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha? Tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu rĩ, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũtheru rĩ, ciana igũkũrĩra kũ Jehova? Ngai wakwa mwathani wakwa, na ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu, cigũkũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku, cikũrutĩra wĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Na ta ũrĩa Samueli acokirio kĩgongona-inĩ, ona ũmũthĩ no tũkenagio nĩ ũrutani wake, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ngai wakwa mũthamaki mũnene wa ita, ciana citũ ciothe iria tũgwetete na marĩtwa na iria tũtagwetete, kũrĩ andũ arĩa mandĩkaga marĩtwa na arĩa matandĩkaga silent listener, othe twamanengera na kĩgongona-inĩ gĩaku, na twetĩkia ciana citũ nĩ ndathime. Twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ mwathani, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya makũnyararithĩtie nginya makanitha-inĩ, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya ma Sodom and Gomora, maya magithĩtie wĩra waku gĩtĩo, maya maconorithĩtie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maya magũconorithĩtie we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie namo ithuĩ. Maũndũ maya mekĩtwo tũkĩonaga na tũkĩiguaga mwathani, no Ngai wakwa mwathani wakwa, tũtikwĩohania icoki rĩmwe, tarĩ tũtikwĩĩkĩra mĩkwa ngingo, na tũtikwĩohania icoki rĩmwe. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ tondũ mehia maya nĩ magũkinyĩrĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twahera mwathani, tondũ nĩ aya mami witũ mekĩte ũũ, nĩ a baba witũ, nĩ ciana citũ, nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ũguo mehia maya matũthingatĩte o makana-inĩ maitũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane no tũrekere, tũrekere mwathani. Na tondũ nacio ciana ici nĩ twaciotha kĩgongona-inĩ gĩaku, twaciĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twacitigithũkania na waganu ũyũ, twacitigithũkania na mawaganu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetĩkia we wĩ Ngai hamwe na ciana citũ, we wĩ Ngai hamwe na anake aitũ na airĩtu aitũ, we wĩ Ngai hamwe na aciari aitũ, wĩ Ngai hamwe na arĩa tũciaranĩirwo nao. Tũririkane tu no tũiguĩrĩre tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamaka, thamaka igũrũ rĩa ciana citũ. Nĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rũciaro rũrũ reke rũgũtungate, tondũ nĩ twarũhotha kĩgongona-inĩ gĩaku, twamaitĩrĩria maguta ma wega waku, na twamahitha na thakame ya Jesu Kristo handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani. Twametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twamairigĩra na twametĩria raika kũmarangagĩra mũthenya na ũtukũ, rĩrĩa ciana citũ irathaka, rĩrĩa iroimagara na irahũndũka, rĩrĩa irĩ makolenji-inĩ, rĩrĩa irĩ mawabici-inĩ, rĩrĩa irĩ mathukuru matiganĩte, twametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtigithũkanĩtie ciana citũ na ũhoi wa ndaimono, tũgacitigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na kĩgongona gĩkĩ gĩa Sodom and Gomora gĩkĩ gĩkũrakarĩtie, gĩkinyĩtie mũrukĩ mũru Ngai nginya kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Twaria kĩrathimo twĩ ta aciari igũrũ rĩa ciana citũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Tũcoke ho tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere, na no tũkũhũra thimũ ĩyo rĩngĩ tũkũgeragia kũhũra, na twageria kũhũra yaku ndũkage kuoya, no tũkũhũra na WhatsApp, na Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova Nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Amen, amen. Ngai witũ arathime ciana citũ na ciĩke maũndũ mega, na tondũ nĩ twacihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na no tũgũthiĩ na mbere na gũcihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa waganu ũyũ ũkĩrĩte njano. Ngai witũ aririkane ciana citũ na acitoranĩrie. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũtigĩtie ikinya rĩngĩ rĩmwe rĩa ihoya rĩa ũiti wa thakame. Thakame ĩitĩtwo bũrũri-inĩ ya andũ innocent, andũ matarĩ ũndũ mekĩte. Waganu ũyũ wa ũiti wa thakame, rĩathani rĩrĩ rĩa kũũragana, gũtiramakania ũitĩte thakame na njĩra ĩrĩkũ, gũtiramakania ũraganĩte na njĩra ĩrĩkũ, ta atĩ thakame ĩno rĩ nĩ ĩrarĩrĩra Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩ, rekei twĩtĩkie Ngai tũhere mehia ma waganu ũyũ wa njũragano iria cianakorwo ciĩkuo bũrũri-inĩ na iria ikoretwo ciĩkuo. Andũ manoragwo, kĩhoto gĩkageria gwethwo gĩkaga. No na kĩhoto kĩngĩoneka rĩ, no kĩoneke gĩa thakame, no kĩoneke gĩa thakame ĩyo ĩitĩkire tĩri-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno tondũ nĩ watho tunĩte na nĩ watho wa Ngai tũkararĩtie, tũkoina watho wa Ngai na tũkoima njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũkũhũra thimũ tũtanaingĩra ihoya-inĩ rĩu, tageria kwaria na Milka Gĩtao nĩgetha tũtware mbere ya Ngai. Halo, Mwathani arogocwo. Tũtware mbere ya Ngai Milka Gĩtao. Halo. Halo. Ingĩra ihoya-inĩ. Okay. Thank you. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, tonight we declare that you are the Most High God. All other gods, they are idols. You are the King of kings, Lord of lords. You alone are worthy to be praised. You alone, Lord, are worthy to be worshipped. But Lord, we sinned against you. We have rebelled and acted wickedly. We have turned away from your commandments, Lord. We have ignored the truth of God. Lord, we have turned away from you. Have mercy on us, Lord. Have you not commanded us, Lord, not to murder? Lord, the blood of innocent people are in your hands. Forgive us, Lord. We are fools, Lord, because we have not known. We have eyes, but we do not see. We have ears, but we do not hear. We have no understanding. Lord, forgive us. Have mercy on us, Lord. We are experts at doing what is evil, but failing to do what is good. Have mercy on us, Lord. Our sins are many, Lord. Because of our sins, backsliding have increased. Forgive us, Lord. Have mercy on us, Lord. Lord, have not commanded us in Jeremiah to obey your voice, and you will be our God, and we will be your people. Lord, we have done evil in your sight. We have provoked your anger, Lord. Have mercy on us, Lord. Forgive us, Lord. Have mercy on us. Lord, separate us from these sins, Lord. Separate our children, Lord. Teach us the ways, Lord. Lord, because in you there is protection. In you, Lord, we will be fed. Because we cannot be alone, Lord. Have mercy on us, Lord. Let all wicked be uprooted out of our land, Kenya. Let our nation sing a new song, Lord. Let our nation be redeemed by the blood of Christ, the soon coming Christ. We surrender, Lord. We surrender before your throne, Lord. Lord, tonight, we acknowledge that you are God. We acknowledge that you are Jehovah Rapha, Lord. Heal our nation, Lord. Heal our people. Forgive us, Lord. Have mercy on us, Lord. We surrender. We bow before your throne, Lord. Have mercy on us, Lord. We pray all this in your holy name, Jesus. Your name is above every name. All authority has been given unto you, Jesus, in heaven and under the sea. You are God. You are the King of kings and the Lord of lords. We thank you, Lord. We glorify your name tonight. We worship you, Lord. You are our most high God. And we say this in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. And we say, Amen. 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 May God bless you, Milka Gitau. Thank you. And protect you. Thank you. You are protected by the blood of Jesus Christ. Thank you. Amen. Ngai akũgitĩre mũno na akũrathime na agwĩke wega, na nĩ wega nĩ ihoya rĩna presence ya Ngai. God bless you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa Monday andũ arĩa marĩ bũrũri wa Canada makeharĩrie tondũ nĩo makambĩrĩria service. Kwa hivyo kama uko nchi ya Canada, nyinyi ndiye mtafungua ibada mahoya ma hwaĩ-inĩ. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũkamenya nĩ andũ a bũrũri ũrĩkũ tũgwĩtĩkĩria kana arĩa Ngai ekwaria. Ũcio oimĩte UK, oima bũrũri bũrũri-inĩ wa UK, Milka Gitau, na no ũmwe wa na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ĩhokeirwo wĩra mũritũ mũno thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ gĩtugĩ kĩega mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga woro-inĩ ĩno Ngai akoragwo atũhete arĩithi, Ngai akoragwo atũhete andũ ega na andũ mena kiugo kĩa Ngai. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega na mũmenyerere mũno mũno. Ũguo nĩ tondũ nĩ ndoiga Monday, tondũ nĩ ndĩramwĩrire nĩ tũgũcenjia ihoya rĩrĩ tũtanaingĩra ihoya-inĩ rĩrĩa rĩngĩ tũrorete kũrĩkia narĩo, nĩ tũgũcenjia ũndũ ũyũ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Canada mũjiorganize Na nĩ ndĩ na ũrĩa ngũ contact na ndikũmũgweta woro-inĩ nĩ tondũ wa mbara nyingĩ, lakini nitampigia na nitamjulisha ikifika Sunday jioni, ndiposa aweze kujiandaa. Na ndũkaigue thĩna kũhoithia na gĩthũngũ kana na gĩthweri. Ruga tũraigua gĩthũngũ na gĩthweri nĩ njega, kana ĩrĩa ũkũhota kũhoithia nayo, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, nĩgetha gũgĩkinya Tuesday na Wednesday tũcoke matũra-inĩ, tũcoke bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na rĩu nĩ niĩ ndĩcagũraga ũrĩa ũkũhoithia, na mũtikae kũra woro-inĩ, tondũ tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai na tũrĩ huduma-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na no kaba ũtondoirĩre haha gũkĩra ũthiĩ ũgatondoirĩre na kũu, na tondũ nĩ tũkumagara gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, etĩkĩriai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ nĩ tondũ nĩ twarĩkia ũhoro ũcio wa ciana. Ũhoro ũyũ wa thakame gũitĩkanga nĩ ũrakarĩtie Ngai, na tũhere mehia igũrũ rĩa thakame ĩno ĩitĩkĩte ndagĩka 2 kana 3, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũririkana. Ũingĩ wa wĩtĩkio nĩguo ũrabatarania. Ngai nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũno Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri andũ moragĩtwo gũtarĩ na gĩtũmi, bũrũri andũ moragĩtwo na thakame ĩgaitĩka, andũ matarĩ ũru mekĩte na andũ matarĩ ngero magerete, andũ gũtarĩ kĩndũ mararĩhio, makoragwo na ũhoro ũcio ũgathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra. Atumia magatigwo marĩ a ngoriai, marĩ a ndigwa, ciana igatigwo irĩ cia ngoriai na irĩ cia ndigwa, cikuithĩtie manyina na maithe, aciari magatigwo matarĩ ciana, moragĩirwo ciana ciao. Ngai, thakame ĩno ĩ tĩri-inĩ nĩ ĩrarĩra na mũgambo mũnene, no nĩ twakũria na gĩtĩo we Ngai wa igũrũ, ũtũrekere mawĩhia maya na mawaganu maya igũrũ rĩa thakame ĩno ĩgũkinyĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ twahera mehia maya, twĩniĩ hamwe na andũ arĩa twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nao, tũgĩkwĩra Ngai tũririkane, tũiguĩrĩre tha. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũtigũikara twĩyohithanĩtie tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo na andũ aya maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Ithuĩ tũrĩ a mwena waku Mwathani, tondũ nĩ tũthomete kiugo gĩaku na tũkaigua tũtikanoragane. No bũrũri ũrĩa tũrĩ nĩ ũraganĩtwo, matũra marĩa tũikaraga nĩ moraganĩtwo, nĩ kũgeranĩtwo ngero. Ngai, tũririkane no tũiguĩrĩre tha, tũririkane no tũrekere mawĩhia maitũ, tũririkane Ngai no tũrekere maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Waganu ũyũ Mwathani nĩ ũkũrakarĩtie, tũrekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere tu we Ngai wa muoyo, tũrekere tu we Ngai ũrĩ ũhotani. Ti itherũ Mwathani, kũrĩ ciana irararĩra tondũ ithe nĩ oragirwo, kũrĩ ciana irararĩra tondũ nyina nĩ oragirwo, kũrĩ ciana iraga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, ona ikaga gũthoma tondũ nĩ ciagagĩirio mĩtũrĩre, nĩ tondũ aciari ao marutirwo nyũmba matiacokire, magĩthiĩ makĩũragwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũrekere nĩ tondũ wa waganu ũyũ, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai mũthamaki wa thamaki, kũrĩ aciari marutirwo mũciĩ, merĩtwo nĩ biacara metĩrwo, merĩtwo nĩ mawĩra metĩrwo, na nginya no ũmũthĩ ũyũ nĩ mĩaka mĩingĩ na matirĩ moneka na matirĩ macoka, ona mĩĩrĩ yao na ciimba ciao itirĩ cioneka. We Ngai, igua tha nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ Mwathani, igua tha nĩ tondũ wa ciana ici ciĩ mũhu-inĩ, ici irararĩra, ici iranyamarĩka nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ gĩekirwo gĩa gũita thakame. Tũrekere Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Mwathani, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa wĩra ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ũtungata ũyũ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Mwathani, tũiguĩrĩre tha. Mwathani, tũrekere waganu ũyũ. Mwathani, tũrekere, tũrekere Ngai, tũiguĩrĩre tha. Hinya waku reke wonekane Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũthĩrĩria wone kwĩ mũthuri woragirwo, mũtumia akĩingatwo na ciana cia ngenge, mũtumia akĩingatwo na ciana nyinyi cia primary. Ngai mũthamaki wa thamaki, weringwo nĩ tha cia kĩrĩro gĩa ciana ici, reke gĩgũkinyĩrĩre guoko-inĩ gwaku gwa ũthingu. Jehova, wĩgocithie na ũrĩa wĩharĩrĩirie kwĩgocithia naguo. No ithuĩ tondũ maũndũ maya mekĩkĩte maitho-inĩ maitũ, tũtirĩ na hinya na tũtirĩ ũhoti, no nĩ twĩtigithũkanĩtie na aya moraganĩte, nĩ twĩtigithũkanĩtie na aya matunyũkithĩtie ciana aciari, na aciari aya matunyũkithĩtio ciana makoragwo na me rungu rwa mbĩrĩra rĩu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrekere maũndũ maya Jehova. Ringwo nĩ tha mũthamaki wa thamaki, ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa thakame ĩno mwathani, ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa ciana ici Ngai, ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa atumia aya kana athuri aya mwathani. Nĩ kũrĩ aciari metereire ciana ciao magĩciaga ona maticiguaga rĩu ona maticiririkanaga, matũraga o mahahũkaga. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona matũraga marũgamĩte ndirica-inĩ kana mĩrango-inĩ marũthagĩrĩria kana ng'ania witũ nĩ egũka ona kana nĩ egũkinya, no matingĩraga. Ona mũrango waringaringwo meciragia no ng'ania wao ũrĩa worire. Mwathani, eheria kĩmako gĩkĩ, eheria thĩna ũyũ thĩinĩ wa aciari aya, eheria ruo rũrũ thĩinĩ wa atumia aya. Tũrekere mawĩhia maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere nĩ tondũ ndũyũ wĩkĩtwo maitho-inĩ maitũ, tũrekere nĩ tondũ waganu ũyũ wĩkĩtwo maitho-inĩ maitũ. Ngai, ringwo nĩ tha mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, wĩgocithio ũndũ-inĩ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Macira manahithanio, kwanaga gũtuo cira na kĩhoto nĩ tondũ wa majaji kũrĩa mbeca, nĩ tondũ wa marũya kũgarũrũka, nĩ tondũ wa mwena ũrĩa wĩna mbeca ũkahaka marũya. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũnene waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, tuĩka mũciri wa andũ aya, tuĩka mwarĩrĩria wa andũ aya. We nĩwe twĩhokete, we nĩwe tũkwambararia, na we nĩwe twetereire kuona. Ũhotani nĩ waku Ngai, na hinya nĩ waku. Nĩ twahera mehia ma thakame ĩno, ithuĩ ti ithuĩ mwathani, no nĩ ĩitĩtwo tũkĩonaga, na tondũ thakame yanaitwo na kĩimba kĩanonekana itũra itũra rĩu rĩothe nĩ rĩthahaga, ona ithuĩ tũrĩ athahu, na nĩkĩo tũrahera mehia maya mwathani na mawaganu maya Ngai. Tũrekere mwathani, ngoro citũ no kura iroira, ngoro citũ ciĩna thĩna, ciĩna kũgirĩka kũnene, meciria maitũ matirahurũka, mĩĩrĩ ĩno itũ yakanĩte mwaki nĩ tondũ wa kũrigwo tũkũgera nakũ na tũgũthiĩ nakũ. No rĩu nĩ tuoka harĩwe mwathani, ũtũteithie nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ, ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩwe hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩwe twetereire kuona. Nĩ twahera waganu wa thakame ĩno Ngai, nĩ twahera waganu wa ũragani ũyũ mwathani. Tũrekere Ngai no tũiguĩrĩre tha, tũrekere mwathani no twarane hamwe na ithuĩ, tũrekere we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana ici irararĩra, irararĩra tondũ nyina nĩ akuire kana ithe nĩ akuire, na itirĩ na mũcirũmbũiya. We nĩwe Ngai wacio, nĩwe ũgũcirũmbũiya, nĩwe nyina, nĩwe mũciari. Ndũkanareke mwana tũkũgweta kĩgongona-inĩ kana tũkũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ age gĩa kwĩhumba, age gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhotana, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũnene waku mwathani. Nĩ thengio mũnene wa nene, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra nĩ twahera mwathani, tũrekere na ũringwo nĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Tũheo rwĩmbo. Amen. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, no Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Guũria nani thĩinĩ wa macakaya 5 nĩ tondũ nĩ tũramĩhighlightĩte nĩgetha twambe tũrĩkie na ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie kiumia gĩkĩ. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa kĩroto kĩa Danieli, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, no rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa macakaya 5 na nĩ 961. George Kĩarie nĩ watwandĩkĩra nĩ page cigana nĩgetha andũ aya Ngai makĩmenye na makĩnyite. Mwathani arogocwo. Macakaya 5 twambĩrĩrie kamũraini ka mbere tondũ ti wega kũingĩra woro-inĩ na twage gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ndaimono ingĩ ng'aũrĩra ĩ, tondũ nĩ ciũĩ tũkaga haha kwaria kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na gũtĩĩa Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩtwarĩrĩria na nĩkĩo kĩngĩtũhonokia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa macakaya 5, ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kerĩ karĩa kanjĩkĩraga kĩeha. Igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ igarũre, nĩ igarũre igai ritũ rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ĩ macakaya nĩ Lamentation, na Ngai witũ akũrathime Mary Robi. Lamentation chapter 5 verse 1. Ona itegũtinda ngĩtarĩria mũno rĩ, nĩ ũndũ wa mahinda rĩ, ta thikĩrĩria wega kahora maandĩko maya ũrĩa maroiga. Igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ igarũre, rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Bwana asifiwe. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatatũ. Tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta a ndigwa. Aciari aitũ mahana ta andũ makuithirie athuri, mahana ta ndigwa. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kana ũrĩa karoiga, na ngwĩciria nĩ ũrataũkwo. Roho wa Ngai agũtaũrĩre, na Roho wa Ngai atũme ũrikĩre kiugo-inĩ gĩkĩ ũkĩone na njĩra cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ maũndũ tũkĩte tũhighlightĩte ũguo mangĩona twagweta haha nĩ ũraririkana nĩ tũroigĩte ũguo, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie tũgakũrakũra hanini kĩroho. Thĩinĩ wa kamũraini ga kana karoiga atĩ na nĩndĩramũhete ũhoro ũyũ, maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, maĩ maitũ tũkĩenderio tũthimagĩrwo na mita. We Na ũngĩaga kũrĩha magoka makarengwo, ũkoimwo maĩ ma Ngai, maĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Firewoods, ngũ, ngũ, ũririkane ngũ na mwaciunaga ngiri-inĩ. Na tene mĩtitũ ndĩoragio kuna ngũ, ona ũngĩathire kwa mũtitũ wa neighbor ũmwĩre nĩ tũkũngunaga twagũthiĩ kũruga ndĩna ageni, ndakũragia. Ũmũthĩ ũyũ ũrogeria nĩ mbara, tondũ rĩu mbeca ciaingĩrire nginya mũtitũ, mbeca ciaingĩrire nginya maĩ-inĩ. Maĩ ona matoigĩte nyendia, mũndũ akiuga nĩ ngwendia ngũ, ona itoigĩte nyendia, mũndũ akiuga nĩ ngwendia ngũ. Na nĩkĩo tũthũkĩtie nginya environment ĩgathũka thĩinĩ wa thĩ. Nĩ mũndũ akĩũmbwo nĩ Ngai ombĩtwo e wa gatatũ, no mũndũ etuaga atuaga nĩwe warĩ wa mbere, tondũ igũrũ na thĩ nĩcio ciambire kũmbwo. Mũndũ akĩũmbwo wa gatatũ, na tondũ e wa gatatũ anyariraga indo ciothe na akanyarira Ngai, athĩnĩtie indo ciothe na agathĩnia Ngai. Mũndũ Mwathani arogocwo mũno. Ta reke tũcokere kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ nginya hau tũkinyĩtie ga kana, nĩgetha ũtaũkwo na tũthiĩ nawe kahora, na Ngai witũ nĩegũtũteithia. Ĩ Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Mwathani arogocwo mũno. Igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ igarũre, rĩkarũrio na kũrĩ andũ ageni. Mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Mĩciĩ itũ nĩyoetwo nĩ ndũrĩrĩ. Mĩciĩ itũ nĩyoetwo nĩ ndũrĩrĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩyoetwo nĩ ndũrĩrĩ. Na Ngai witũ atũteithie mũno. Na ũhoro ũyũ wa kũhoera ciana nĩ ngũcoka na thutha hanini ũhoro-inĩ wa rũrĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na ndũkae kũngua ũru, na ndirĩ na mbara na kũu ũhikĩte, ũkorwo nĩ ũhikĩtio nĩ mũithĩramu, ũkorwo nĩ ũhikĩtio nĩ mũthũngũ, rutĩra mwana ũcio waku igongona. Ĩĩ, na nĩ ngũgũthomithia ũhoro wa igongona rĩrĩa ũbatiĩ nĩ kũruta, nĩgetha rĩrĩ mwana ũyũ etĩkĩrĩke rũrĩrĩ-inĩ rwanyu, mwana ũyũ etĩkĩrĩke, Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega, ndagaciarithanio ta Hagari na mũndũ ũgwĩtwo Isaac, agakorwo nĩwe ũkanina rũrĩrĩ rwa nyina kana ithe. Na nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, we ndũrĩ na thĩna. Hagari ndarĩ na mahĩtia gũciara na Ismaili na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Thĩna wonekire kuma kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Sara, nake thĩna ũkĩoneka kuma ũhoro-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu akĩheana mbegũ na akĩhura mbegũ ciake kũrĩ Amisiri. Ũrĩa Ibrahimu atũrutithĩtie wĩra mũritũ atĩ andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. No tondũ nĩwe ithe wa ũthingu rĩ, na nĩwe Ngai arathimĩte rĩ, kĩndũ kĩrĩa Ngai arathimĩte akĩrathimĩte, kĩndũ kĩrĩa Ngai amũrĩte akĩamũrĩte. Mbegũ ici ciarĩtwo nĩ Ithĩramu, mbegũ ici ciarĩtwo nĩ athũngũ, nĩ tũgũcigarũra, nĩ tũgũcirutĩra magongona marĩa magĩrĩire, nĩgetha rĩrĩ ituĩke citũ kũna, na rũciũ itikanatũgarũrũke. Ndũkanatuĩke githĩ Maria mũtuwe waciarire mũhonokia, ndũkanatuĩke we nĩwe waciara mũrĩi wa rũrĩrĩ, kana nĩwe waciara mũninani. Mwathani arogocwo. Wĩ mũciari kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, na tondũ mwana mũciare na mũciare, ithuĩ twĩna remote ya maũndũ mothe ũrĩa tũkũmũ-control. Na ũthikĩrĩrie, ũmene kana ũnyende, ũguo nĩguo kũrĩ. Korwo Ismaili nĩonire mũndũ wa kũmũhanda wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, na nĩonire mũndũ wa kũmũrĩithia, tondũ na rĩrĩa thĩna wokire, nginya ona Hagari tondũ nĩamenyerete kũrĩa na kũnyua, athinĩkanirie mwana ũcio, akiuga ndingĩenda kuona agĩkua nĩ akue. Ithe na kũrĩa no mbũri ararĩa, nyina mũkũrũ no matumbĩ ararĩa, nĩ akwenda gũkua nĩ akue. Korwo Hagari nĩ ahang'ĩire, tondũ ona Ngai ndaiguire. Haha mũnyitage mũno, Ngai ti mũkayo wa Hagari aiguire, Ngai aiguire mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu, tondũ kĩoimĩte mũthimo-inĩ wa mũndũ wakĩendete. Mwathani arogocwo mũno. No Hagari nĩ athinĩkanirie mũndũ ũgwĩtwo Ismaili, atĩ akĩmũikia nguruwe-inĩ ya kĩhinga, agĩikara ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, nĩgetha atĩ ndakone agĩkua. Mwana waku no wĩrore rĩa githĩ ti kaba ũkue nako kanyitĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, Hagari ndarĩ mũreri, na we tondũ wĩ mũreri rĩ, na we wĩ mwamũre nĩ Ngai rĩ, hotha mwana ũcio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Onokorwo etagwo Abdahilim Salim, onokorwo etagwo ũrĩa gĩtagwo, mũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Moko ma Ngai nĩ meharĩirie kũmwamũkĩra, nĩgetha tũmũtue witũ. Mwathani arogocwo. Na ahunjie Ngai rũciũ. Bwana asifiwe. Ndagatuĩke wa kũhunjia Muhammad Allah, ahunjie Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndagatuĩke wa kũhunjia ngai ng'eni cia bũrũri ũcio aciarĩtwo, tondũ angĩciarĩrwo kwa Edomu rĩ, ndegũgĩtuĩka Mũedomu. No aciarĩrwo kwa Mũedomu rĩ, atukane na Isiraeli rĩ, Aisiraeli mangĩenda kũmũtua ũrĩa mekwenda kũmũtua rĩ, megũkĩmũtua. Tũkĩrĩ na hinya, we have power and authority. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga, na rĩkorwo wanyita nĩ ũrĩa ndĩroiga, ndirahũrana nawe na ndirakwĩra ume kwa mũthuri waku, no ciana icio cindehere kĩgongona-inĩ, cihothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na irutĩrwo magongona marĩa mabatiĩ nĩ kũrutwo na macio ngwanĩrĩrwo ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha tũcitue citũ cia ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Rũrĩrĩ rũtigayagwo ũguo, mĩciĩ itũ ndĩgayagwo ũguo. Ta rĩu Musa korwo nĩendire kũringia wana na ũrimũ, oige niĩ kwa Firauni ndiroima na nĩngũgaya, no nginya ngĩinamĩrĩire ngai cia kũu, nĩgetha agae mĩgũnda, nĩgetha agae makari ma Firauni. Ona ũthamaki angĩakĩgaire Musa, korathaka na mwana ũcio ũgwĩtwo Musa. No nĩ tondũ wa gwĩtigithũkania, tondũ aciarĩtwo nĩ Mũlawii, aciarĩtwo nĩ Mũhibirania. Nyina na ithe wa Musa marĩ andũ a Ngai haha, ũnyite mũno, na matiarĩ a Misiri, ũnyite mũno, andũ acio erĩ marĩ andũ a Ngai. Na nĩkĩo Musa etigithũkanirie na a Misiri, na akĩhota gũteithia a Misiri. We ndatuĩkire wa kũhũra andũ a rũrĩrĩ rwao, tondũ aciarĩtwo rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ, na akorwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga rĩ, ndũkiuge ameni, nĩgetha ngĩmenye ndirĩ nyiki tũkĩrĩ o hamwe. No nĩ harĩ madamu twaria nake anyumĩrĩria mũno, anjĩra tũkoragwo twĩ hamwe mũno, na Ngai akũrathime mũno Florence ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa USA. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kana, tũtuĩkĩte cia gatatũ, tũtuĩkĩte ciana cia Goliai ciũrĩtwo nĩ maithe manyina na maitũ, nao makahana ta a ndigwa. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũririkana mũno. Na nĩ wega angĩkorwo nĩ ũranyita ũhũrĩre thimũ, no ti ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩ mũnogu, ariũ na arĩ ithe witũ. Wethe mũthenya ũrĩa ũgũikara wĩ wiki ũhũrĩre thimũ, nĩgetha twarie na ngũtarĩrie makinya marĩa ũgũkinya, tondũ ciana icio nĩ citũ. Okorwo nĩ wa Njikũ witũ kana wa Mbũi witũ, na ahikĩtio na kũrĩa gwa Thũngũ, mwana ũcio nĩ witũ. Ithuĩ tũgĩciarĩte kamũ half caste ka mũthũngũ na mũndũ mũirũ, nĩ tũgatue igaitũ. Mwathani arogocwo, na Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwega, na Ngai witũ nĩ ekũhotana. No nginya tũgekinyĩre, na no nginya ndĩmũcanũre na ndĩmũhĩgie, ndĩmwĩre mũtikahane Hagari ũrĩa athinĩkanĩrie Ismaeli. Thĩna wambĩrĩirie hau, moko ma mũciari mangĩgũthinĩkania rĩrĩa gwĩ thĩna, mage gũgũcokanĩrĩria, ona nĩ nĩararaga mũciari ũcio. Ta rĩu ciana iria itarĩrirwo nĩ manyina na maithe, ikĩheanwo gwa tatawe atĩ tondũ mamu wao nĩaciara ciana nyingĩ mũno ĩ, aciara ndũre mibacũra ti ndũĩ, ti ndũ rĩ, yonwo ĩtwarwo gwa tata wao, ĩtige gũikara kũu tondũ ti ndũ nĩ nditũ. He, mwana ũcio nĩanyararaga aciari, tondũ nĩ gũthinĩkania thinĩkanirio. Ũguo na ndarĩ na wendo wa brothers ciake, ndarĩ na wendo wa sisters ciake, ona ndarĩ na motherly love, ndarĩ na fatherly love, tondũ nyina nĩ arona nĩwe ũyũ ne muoyo, ithe nĩwe ũyũ ne muoyo, no nĩ amũthinĩkanirie. Ũguo nĩguo Hagari athinĩkanirie mũriũ. Korwo nĩ amũnyitire amwĩre woi, baba, kababa, kababa, tiga kũmaka, tiga kũrĩra nĩ kũnyota. Ona gwakorwo nĩ tũrathinĩkanirio kwa Iburahĩmu, niĩ ndigũgũthinĩkania. Na nĩgetha ciana itigae kũhenagia atĩ thoguo nĩ arakinyĩrwo nĩ kĩrori, tigagai mĩario mĩũru aciari. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Nĩ kwanja ndĩrociara ũnjĩre nĩ ndĩrakinyĩrwo nĩ kĩrori, ingĩyumĩria nakĩo njũke ngũrange nakĩo. Ngai witũ arotũteithia. Arĩa matũtathikĩrĩria ũigue kamũraini ga kana, maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Githĩ ndũrona maũndũ marĩa me maitũ rĩ, nĩ kwenderio tũrenderio na nĩ kũgũra tũragũra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ta reke tũthome kamũraini ga gatano. Nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona Asuri onao, nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Tamaka, tũng'ethanĩire na andũ a Asuri ona andũ a Misiri nĩgetha tũhote kũrĩa irio. Ta rora nũ ũkwandĩkĩte wĩra. Githĩ ti Mũkalidei ũkwandĩkĩte wĩra? Githĩ ti mũndũ ũtũĩ Ngai ũkwandĩkĩte wĩra? Na githĩ tikĩo ndĩrakwĩrire mbeca icio ũgacihoyagĩra na ũgacitherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ ona matiga wĩra thutha wa contract ciao ciathira, mokaga gũkũ kũrĩra na mũndũ agacoka square one, tondũ nĩ wariganĩirwo nĩ gũtherithia betha ĩrĩa na thahabu ĩrĩa na ĩrĩa ya Jehova rĩ, ũkĩriganĩrwo nĩ kũmĩamũrĩra Jehova. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Acio maciarĩte na foreigners, Kana nĩ mũ Nigeria, wĩmenyerere mũno. Kana nĩ mũ Congo, wĩmenyerere mũno. Mwana ũcio nĩ witũ, nĩ arehwo tũmũhoere, tũmũhothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, tondũ ngai cia kwao tũtiũĩ ũrĩa ciĩkanagia. Mũndũ nĩ egũkorwo nĩ mũhonoku nĩgetha ũmũciarĩre, we mahonokaga ta ateti makĩhoya kura. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mwana ũcio nĩ arehwo kĩgongona-inĩ tũmũhoere, tũmwamũre, tũmũtherie, na tũmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ gwitũ tondũ nĩ woka rĩ, tondũ maitũguo rĩ arĩ mũhiti, githĩ ndũraririkana thĩinĩ wa Ezekiel 16, maitũguo rĩ arĩ mũkenya, nake thoguo rĩ Bwana asifiwe, tũrenge rũrĩra rũrũ. Mwathani arogocwo. Na tiga hatarĩ na taiu, mathaa maitũ nĩ mathira. Andũ a Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Kamũraini ga gatandatũ gakoiga tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona a Asuri onao, nĩguo tũhote kũiganwo nĩ kĩ? Nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Ta thikĩrĩria, maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Nĩ mahĩtirie no matirĩ ho. Mwathani arogocwo. Maithe maitũ nĩ mahĩtirie, Bwana asifiwe, no rĩu matirĩ ho, nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wao, nĩ ithuĩ tũgũkua mũrigo ũcio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mamu wanyu ona angĩkua atarĩ mũgũre na baba wanyu akue George Kĩarie na ndegũgĩkua, nĩ egũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No nginya mũthiĩ mũkagũre maitũguo, no nginya mũthiĩ mũkagũranĩre mamu wanyu, ona akorwo kwao gũtirĩ mũndũ, no nginya mũtware indo. Haiya we, ta rĩu niĩ ndorete gũtwara cia maitũ, na niĩ ti niĩ ndarĩ mũrũme, no rĩu ndĩgĩka atĩa? Twathagwo nĩ ndungata. Twathagwo nĩ kĩ? Nĩ ndungata, na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Ũhoro ũyũ nĩ tũkũũthoma na njĩra ya wariĩ, tondũ ũhoro ũcio wa ciana icio nĩ tũkwaria, na nĩ wega kũmwĩra ma andũ a Ngai. Nyenda tu o ũguo ndariĩ, tondũ rĩu ndakũhitha ndiragũteithia. Mwathani arogocwo. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Ta thikĩrĩria kamũraini ka mũico, na nĩ tũgũthoma ga kenda na ga ikũmi, na ga kenda tu na ga ikũmi tũkinyie hau, atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩ werũ-inĩ. Atĩ nĩgetha wĩ ũrĩe na ũnyue ma, no nginya ũtinde ũrũgamĩte kwa mwarabu, na ndũĩ kana nĩ egũkũratha kana nĩ egũkũraga mũthenya mathaa 12, na ndũngĩkoma. Wonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na ciana ciaku nĩgetha ithome nĩ gũtonyia muoyo waku ũgwati-inĩ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma Qatar, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Bahrain, Ngai aromũhitha, tondũ nĩ mĩoyo yanyu mwĩtĩkĩrĩte gũtonyio ũgwati-inĩ nĩgetha ciana cianyu cione gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ arotũteithia mũno, na mũthikĩrĩrie mũno na mũnyite wega. Mbeca icio nĩ irutagĩrwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na iria ciatigara ũgacihoera mũno na ũgacitheria mũno, tondũ nĩ muoyo waku ũikĩtio ũgwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ĩ kana itiguo, andũ a Ngai? Kana tiguo maandĩko maroiga? Ndiũĩ kana yanyu ĩroiga ũguo thĩinĩ wa macakaya 5 kwambĩrĩria 9. Rĩu no ya bishop rĩngĩ nĩ yaragia ũrĩa ekwenda, tondũ rĩngĩ nĩ arenda kuga ũrĩa arenda kuga, no maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, twambĩrie 8, twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Gũtirĩ ũngĩmũteithũra kũu Kataro ĩyo George, mũndũ ũgwĩtwo Eric Maina, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũteithũra na kũu nĩ mũnderitu. Ngai nowe ũngĩhota kũmũteithũra, Ngai nowe ũngĩhota kũmũteithia, ithuĩ tũtingĩhota kũmũteithũra. Na nĩ mĩoyo yanyu mũikĩtio ũgwati-inĩ nĩgetha muone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nakĩo kĩrĩa mwanyita moko-inĩ ma andũ acio nĩgetha kĩnyite moko Ngai ndaruta. Githĩ ti maandĩko moigĩte? Kĩrĩ maandĩko moigĩte atĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia gwitũ rĩ, indo iria cia andũ arĩa aganu nĩ citũ. Mwathani arogocwo. Ũguo no korwo nĩ thigino ũraita rĩ, wĩgwatĩre na uge magongona marĩa mbeca ici ciothe irutagĩrwo niĩ ciakwa nĩ ikũndeithia. Mwarabu ũkamwĩraga na ngoro no igua ĩ no ndiũĩ kĩarabu, korwo nĩ njũĩ kĩarabu nĩ ingĩamwarĩria hanini. Mwathani arogocwo. No rĩu thĩna kĩu ndiũĩ, tũtigĩtie nama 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 ndagĩka o ĩmwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ka mũico karĩa kena kĩeha, na wĩnako na nĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ, onawe ĩtĩkĩra nĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ, atĩ njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Mwĩrĩ waku wakanaga, wageria gũikarĩra ũguo ndũngĩikara, wageria kwĩhũgũra ũguo ndũngĩhota, nĩ tondũ njũa cia mwĩrĩ waku ciakanĩte gwakana, nĩ tondũ ta mwaki wa kũrĩa icua-inĩ, nĩguo maandĩko maroiga. Tondũ wĩ mũrĩe nĩ ng'aragu ya thĩna, nĩwe ĩtũmĩte mwĩrĩ waku ũhiũhe, nĩkĩo ũraikia muoyo waku ũgwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ maandĩko ma Ngai. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ta rĩu Catherine Macharia nĩ arute wĩra kambuni-inĩ ĩno, arute wĩra kambuni nĩgetha arĩhe mathirĩ. Ndiũĩ rĩu kana nĩ Trump gwĩkuo kana aretwo atĩa ũcio ũngĩ maracindana, ndiũĩ nĩ ũgũthiĩte atĩa, ndiũĩ ndibuatĩte. Nĩgetha ũrĩhe mathirĩ ma bũrũri ũcio, nĩgetha ũrĩhe bills iria igũtũma ũhote gũikara bũrũri-inĩ ũcio. Ũguo nginya ona ndagĩka ya kũhurũka ũgeragie, ona ũikarĩte thĩ ũguo ngari-inĩ, ona no ũcũnge ũkĩndrive nĩ kũnoga. Na ithuĩ na gũkũ tũreciria mwathire gũthondeka mbeca, ithuĩ kwanja tũikara ũguo twetereire. We Catherine Macharia, we Ngai witũ arotũteithia na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ njĩra cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu ĩtũrĩte ĩgatũma tumagare, ĩgatũma tũthiĩ, ĩgatũma Ngai witũ arotũteithia. Andũ a Ngai, kiugo gĩkĩ ndikwenda gũkĩaria na ihenya na ndikwenda gũkĩria hau tondũ kĩna ũrutani mwarie. Twaima thĩinĩ wa Danieli 7 nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa macakaya 5 na nĩ ĩgũtũcokia ibuku mabuku-inĩ maya makũrũ, ĩtũcokie mabuku-inĩ maya merũ nĩgetha tũnyite na nĩgetha nĩ tũrĩnyitithania ũhoro ũyũ na ũhoro ũcio wa kũhoera ciana icio cia foreigners. Na reke ngwĩre ũguo nĩguo kũrĩ. Ndũngĩciara mũcaina ahane mũcaina acoke atuĩke atĩ nĩ mũgĩkũyũ original, ena gathakame kanakũ. Kũngĩtuĩka itũra rĩrĩa nĩ githĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ethiteri makĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Moridekai makang'aũrania Hamani. Ĩni makarega makoiga Ngai wao ndegũthakwo nake na ndegũcuhwo nake tondũ nĩ meũĩ. No ona mũthamaki ndiũĩ kana nĩamenyaga Ethiteri nĩ Mũyahudi, ona Moridekai ndiũĩ kana nĩamenyekaga kana nĩ Mũyahudi. Mwathani arogocwo. No thakame nĩramera ĩhĩ tũtikũrekereria rũrĩrĩ rwitũ. Mwathani arogocwo. Handũ hatugage ici ciana rĩ, tũreciragia nĩ citũ tondũ nĩ iraria Gĩkũyũ ĩ, no nĩ Njoroge mwerũ ĩ, nĩ Kamau mwerũ ĩ, tondũ no rĩu rĩ thakame yao menye nĩ yanakũ, nĩ yanakũrĩa. Rekei tũmĩgarũre rĩu ĩ nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwani iko nini? Githĩ ti wega mũmenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma? Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Tuonane mũthenya wa Sunday hema-inĩ ya gĩtũngano ĩgĩtongorio nĩ Reverend Rachel. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Good night, bye bye. Igũrũ ũmĩrĩria. Igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ĩno nĩ Ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania, nĩ gũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩ twĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Chacha maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022, nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church, Kawangware 46, oro harĩa Sokoni stage, thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri, tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware, cihanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma. Cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki ngathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.